Maũndũ ma mbura yaura tũhande mĩtĩ. Rĩu nĩ ũkuona thogora wa thitima nĩ wambatĩrĩte mũno. Nĩ ngĩraga andũ makorwo magĩ conserve kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Akorwo nĩ thitima rĩrĩa ũtakũhũthĩra ũhorie. Na nĩ kĩrathimo atĩ rĩu kurĩte, ti kuga atĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo weatherman, andũ aya maroraga maũndũ megiĩ rĩera nĩ marauga no gũthiĩ ona kũgĩe na mũiyũro. Koguo no wega andũ makĩmenyerere yure ĩkĩre. Na yaura yakĩra nĩ kuga rĩu nĩ ũkuona kũrĩa kwa kũrĩa bũrũri wa nĩ Namibia, he kũndũ kurĩte ũkona nginya andũ nĩ marakuo na magathikwo. Koguo no wega twĩmenyerere. Na kuona atĩ mbura nĩ yoka andũ makĩoe macembe maingĩre mĩgũnda marĩme. Ona nĩ ũkuona rĩu matinga nĩ manjĩtie kũruruma magĩcokereria mĩgũnda. Na no wega tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo, no tũkĩmenyaga atĩ kuona kĩmera ti kũrĩa, kĩro nĩ gĩitĩkaga. Koguo kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũmenyerere. Ndagĩũka nĩgetha tũguũrie magathĩti Maina Kĩhumo ndagĩthire kũrĩa kwĩ deputy president. Mũthĩrĩ. Nawe waikarĩra gĩtĩ kĩa deputy, deputy kũguũria magathĩti. Na niĩ nĩ ndagĩũka na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ. Na wamageithia kana icio nĩ icio ngeithi? Nĩ ndamageithia mwĩroreri wakwa o handũ harĩa o hothe akĩrĩ kũrĩa Laikipia. Kĩrĩa njĩkaga nĩgetha ndikahĩtie rĩ, ndiendaga kwanjĩrĩria ũguo tondũ ngeithi nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ, na ndwĩrĩkia. Na ndiĩrĩkia, na ndihotaga gũkinyia ciothe. Rĩu ingĩanjĩrĩria nĩ ngũgweta erĩ kana atatũ, angĩ nao makanjũkĩrĩra magakĩhũra mũno. Koguo mwĩroreri nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, andũ a kũrĩa Laikipia nĩo manjoire makĩndera, na harĩa nginyĩte nĩ ndĩmacokagĩria ngatho. Nĩ ngĩrĩ andũ aingĩ, athoni akwa Kiambu na kũrĩa kũngĩ, na tondũ ndiĩhota kwanjĩrĩria kũgweta na marĩtwa, nĩkĩo ndĩkĩmageithie kĩnjumũra. Ĩni. Right, tũkĩrĩkia thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwenda kũmũrĩka ngathĩti ya People Daily ndakĩmenya mwerekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo Chamo akĩrĩ nayo, na ũhoro ũrĩa ũrĩtwo na hihi thĩinĩ wa ngathĩti icio ũrĩa tũrakĩona nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa 50 magĩkoretwo mathurĩtwo nĩ president witũ nĩwe ndagĩtarĩ William Ruto, arĩa megũkorwo mahĩtũkio nĩ mbunge megũkorwo magĩikarĩra iturwa cia andũ megwĩtwo CAS kana arĩa maragĩteithagĩrĩria maminista thĩinĩ wa ministry itiganĩte, na gũgakĩoneka atĩ andũ aya mathurĩtwo nĩ andũ 50, na gũkoneka tarĩ ũndũ wa gũkorwo ndagĩtarĩ President William Ruto agĩtuga arĩa makorirwo hihi matekũingĩra kana arĩa mataiyũkirie iturwa arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa Kenya Kwanza, na arĩa ona makurumana hĩndĩ ya ithurano makorirwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene. Ũhoro ũyũ tũngĩthiĩ Chamo wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti karatathi ka namba 6 thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũgĩkuĩte mbũri ta thahau, na gũgatuĩka andũ aya 50, 26 nĩ arũme na 14 nĩ atumia, na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ megũkorwo no marĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me andũ 23 kana CAS 23, no rĩu nĩ magĩkĩrĩte magakorwo me CAS 50, na nĩ gũkĩrĩ na amwe arĩa makĩrĩ ho magwetetwo marĩtwa arĩa magĩthurĩtwo gũkorwo magĩgĩtirithania na andũ megũgĩtwo cabinet secretaries, na gũgĩtuĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ ĩhutĩtie ĩgagĩthathaũra mathogora kana ithuĩ twĩ ta a Kenya nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩhĩra andũ aya megwĩtwo CAS, tondũ makĩingĩra magĩkorwo nĩ magĩkĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩkĩrĩ ho rĩ, a Kenya nĩo megũkorwo magĩkĩrĩhĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcara yao, na gũgakĩoneka no amwe a arĩa acio twambe tũkĩhutie amwe ma acio. Ũmwe nĩ mũndũ gwĩtwo ta Samuel Tanui agĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa interior, mũndũ ũgwĩtwo Millicent Omanga onake akĩrĩ kũu office of the former I mean of the prime cabinet secretary. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwaura ũrĩa nĩ former mũmbunge wa Gũthukio, na mũndũ ũgwĩtwo Rehema Hassan. Koguo nĩ aingĩ mũno, na ona former governor wa Nairobi Kidero onake akĩrĩ list-inĩ ĩno. Koguo nĩ tũrakĩona twĩna list, koguo rĩu nĩ wĩra kũrĩ mbunge. Ona ndwakĩriganĩrwo kũgweta former Laikipia County Member of Parliament. Aha, onake itari-inĩ. Agwĩtwo Catherine wa Rũgũrũ. Ĩ, wa Rũgũrũ nake Na ho. no wega ngĩkĩmwĩra congratulations. Tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Na nĩ tugaga cirĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Koguo bendera nuthu ĩgĩũkĩte kũrĩa Laikipia rĩ, No tũgakĩigua tũrĩ na ũrugarĩ. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ, na no wega ndaigua wauga arĩa makurumanire. Arĩa matoire itĩ. Eh, ndũĩ nĩ wagweta kiugo kĩritũ na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ Nĩguo. nĩ kura itaiganire. Eh, okay. Arĩa mataiganirie Eh, kura. nĩ kura itaiganirio Nĩguo. nĩgetha tũgĩtuĩke twĩ fair kidogo na no wega President William Ruto ũngĩrora mwathanĩre wake kana his style of politics and leadership nĩ mũndũ ũĩkaine na kũ reward loyalty mũno. Give it to him. Kĩndũ kĩa mbere Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto aneka ona rĩrĩa agĩbomaga cabinet na itĩ iria agĩkoretwo akĩheana kũrĩa gwa maparastato, hena kĩndũ gĩtagwo kũ award loyalty. Na to wega gũkĩ compare mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no no wega ũkĩmũ compare na ũrĩa wakĩrĩ mũnene wake kana ũrĩa akĩ deputizĩte wetagwo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Angĩkorwo he kĩndũ na inegene na ũrugarĩ ũrĩa wambatire bũrũri ũyũ, ĩ ndũĩ deputy president ũrĩa Kĩhumo mararia nake ũmũthĩ agwĩtwo Riggy G, nĩ atwĩrire he is an honest man and a truthful man. Na koguo no wega ũkĩaria ndeto ũrĩa cikĩrĩ, na tondũ tũkĩrĩ haha twarie ndeto ũrĩa cikĩrĩ. Angĩkorwo hena ũrugarĩ wa gĩsiasa na inegene rĩambatire bũrũri mĩaka ĩyo especially ĩna, ona nĩ tũcokio 2013, inegene rĩu rĩaumanire na gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ndarewardire loyalty kana arĩa ĩrĩa ĩgĩtagwo jeshi yake. Kaingĩ kaingĩ nĩ ũkuona ndĩarĩ his style of leadership na gũkorwo atĩ ndarewardire jeshi yake nĩ gwakĩgĩire na inegene rĩingĩ mũno na andũ magĩgĩkorwo kwanja arĩa makĩmũkuhĩrĩirie magĩkorwo makĩhana tarĩ kũmũ sabotage na nĩo aingĩ macokire gũkaegemera mwena wa deputy president. Koguo no wega kũtofautisha siasa na leadership. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ara reward loyalty nĩ kuonania nĩ arageria gũ solidify kana kũigĩrĩra, ĩ ũrĩa tũkiugaga kũigĩrĩra na gũkindĩra ũtongoria wake mũno wĩgiĩ mwena wa gĩsiasa. Assistant minister kana CS tondũ no wega ngĩre maitũ na makĩrĩ kũrĩa kũngĩ na baba aitũ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩkĩretwo CS nĩ kuga atĩa? Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩatũire mbere ya katiba ĩno njerũ gĩetagwo assistant minister. Na rĩu aciari aitũ nĩ makĩmĩtaga bendera nuthu. Ona ithuĩ nĩ twareheirwo kũrĩa Laikipia. Bendera nuthu. Bendera nuthu. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri akĩmĩcokia augire ndakwendaga bendera nuthu. Agetaga kacibũ. Rĩu rĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo CS nĩ equivalent ya assistant minister na nĩ makĩrĩ kuo, koguo ti ũndũ mũgeni. Mbere ya katiba nĩ kwarĩ na assistant ministers na hĩndĩ ĩrĩa katiba njerũ yagĩũkire nĩkĩo gĩacenjirio rĩtwa gĩkĩgemio gĩgĩtwo CS. CS nĩ kuga Chief Administrative Secretary. Chief Administrative Secretary rĩ, no haha nĩ tũrenda igoti rĩtũthaũrĩre tofauti ya Chief Administrative Secretary na Principal Secretary arĩa twĩtaga ma PS. No niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ gĩkĩ ũyũ rĩ nĩ mũndũ wa gũteithĩrĩria minister mawĩra-inĩ make. Nĩ ũkuona minister nĩ makoretwo magĩthiĩ nja mũno. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waziri Moses Kuria nĩ ũmuonaga kũndũ na kũndũ o akĩgeria gwetha wagĩrĩru wa bũrũri na kũgeria gwetha andũ arĩa metagwo investors. Tondũ kaingĩ nĩ ũkũmenya thirikari ĩrutaga andũ na andũ metagwo, ĩrutaga na mũtaratara wĩtagwo PPP. Private Public Partnership. Nĩ kuga atĩ andũ kĩũmbe makanyitana na thirikari magathondeka tabarĩra iria cigũkorwo cikĩguna mũingĩ. Na ngerekano ĩrĩa ĩmwe ingĩkwĩra nĩ ta ya ona nĩ tuge mũgithi ũyũ wa SGR. Ona kana bara ĩno ĩgwĩtwo expressway tondũ nĩyo ĩkĩrĩ recent mũno. Nĩ kambuni kĩũmbe ciũkaga cikanyitanĩra na thirikari tondũ thirikari ĩkĩrĩ na mũgũnda na ĩkĩrĩ na goodwill gũkorwo tabarĩra cigĩakwo bũrũri ũcio. Koguo andũ kĩũmbe magakĩnyitana na thirikari magathondeka tabarĩra. Nĩ ũkuona ma minister nĩ makoretwo magĩthiĩ nja, mũndũ ũgwĩtwo Linturi nĩwe minister wa agriculture nĩ akoretwo agĩthiĩ nja gwetha mbembe, bataraitha. na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ũkona hena vacuum. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa deputy president erĩga kũrĩa Eldoret rĩ, eh, nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi ndarĩ bũrũri-inĩ. Ndarĩ kuo ĩĩ. Ambindirwo atigane na mĩario ĩrĩa arĩ nayo oke ambe athiĩ show acoke Acoke, acoke acoke, no nĩguo. ũkona wa mbere kwĩna ũhũthĩki wa igũrũ mũno wa mbeca cia mũingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa agĩũka na agacoka na nĩ ndege no ti nduthi Eh, nĩ kuonania Ti nduthi. Eh, ti nduthi tondũ ndangĩkiuma kũrĩa arĩ na, na gatuthi ũrĩa Nĩguo. ũkĩragwo teng'era Ĩĩ, hanyũka hana. Eh, ũgagĩũka na gatuthi koguo nĩ kuonania nĩ hakoretwo na gap ĩrĩ ho na no wega ĩgakĩihũrĩrĩrio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa minister atarĩ kuo rĩ assistant minister kana CS aga take over Nĩguo. na magagĩkorwo makĩruta mawĩra macio Nĩguo. no ũndũ ũrĩa nyingĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora rĩ nĩ aigana mabatiĩ gũkorwo marĩ igana Eh, the executive arm of the president yaheanire list kana yaugire magũkorwo marĩ andũ 23 na no mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrutaga wĩra nao na nĩ ĩragĩcokire ĩraruta list ya andũ 50 niĩ ndikĩrĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩwatho kana constitution koguo hau nĩ tũgũbatara mũndũ Mũndũ. ũgũtũthaũrĩra maũndũ marĩkũ Make. maũndũ macio na ũrĩa gũgũthiĩ tondũ nĩ ndĩrakĩonire Law Society of Kenya Nĩguo. president auga atĩ gũkorwo president nĩ aneanire list ya andũ 23 na araruta andũ 50 rĩ list yothe nĩ yatuĩka nullified kana na ũrĩa tugaga null and void nĩ kuga koguo ngwĩciria o ica ikuhĩ wahota gũkorwo ũkĩona kwĩna ngucanio ya the executive na judiciary na andũ aya a kĩwatho makĩgeria gũtaũrĩrwo kana nĩ list yothe ĩgũitĩrĩrwo thĩ Nĩguo. ĩ ũrĩa tũkiugaga gũita maĩ na mwana Ciothe. ciothe nja Nĩguo. kana nĩ kũnyihanyihia kũnyihanyihia no nĩ ũkuona gĩtĩ gĩkĩ ona mbere ĩyo kwĩna andũ mathiĩte igoti-inĩ hĩndĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũgĩtuĩka gĩtĩ gĩkĩ ona gĩtibatiĩ gũkorwo katiba-inĩ no gũgĩcokio cira riko na kũragĩtuĩka gĩtĩ gĩkĩ no wega na ngwĩciria tũtakũhitha kana tũtakũrĩa mĩario gĩtĩ gĩkĩ kaingĩ nĩ gĩa kũ reward andũ andũ arĩa marakoretwo agency iria mũrakoretwo na Nĩ kũmatuga. nĩ kũmatuga nĩ gũkorwo makĩmatuga na of course nĩ gũkĩrĩ na wĩra ũrĩa magũkorwo makĩruta ũguo ndauga eh, gũkorwo rĩngĩ minister ndarĩ kuo na maũndũ ta macio Nĩguo. eh, na no nginya thirikari ĩgĩthiĩ na mbere ona minister atarĩ kuo koguo nĩ habatiĩ gũkorwo na mũteithĩrĩria cost kana ũngĩkĩrora kũbandi gĩtĩ gĩkĩ kana gũband aya na cost hau nĩho thirikari ĩbatiĩ gũtigithũkania kana hena value for money hĩndĩ ĩrĩa kwĩna Nĩguo. assistant minister kana CAS na gũkorwo makĩrĩ 50 rĩ ngwĩciria ti ciringi igĩrĩ gũkorwo makĩ maintainwo na no wega ũgakĩmenya andũ aya nĩ mokaga na andũ metagwo secretary mena matereba mena ma bodyguard koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona eh, kana nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera ũthathaũri either nĩ igoti-inĩ Nĩguo. kana nĩ kũrĩa kũngĩ nĩ andũ aya magwĩtwo ataaramu a watho magĩtwĩra ũrĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩrauga Nĩguo. in terms of cost Nĩguo. ĩĩ Eh, nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ thogora tondũ ngathĩti ĩno ya, ya ĩtagwo atĩa ya The Standard nĩ ĩheanĩte mũcara wao tondũ me rungu rwa CSG3 nĩ nĩ igananĩte na job group V Yeah. ĩgagĩtua mũcara wao wa o mweri 700,000 Ma 65. na 180 765 and 188 oho rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ me entitled ũngĩenda no ũkorwo ũkĩoya mortgage ya mirioni 35 na mirioni 10 cia ngari cia gũkĩgũra ĩta grant cia mũraũ ĩĩ cia mũraũ na ongerere adding to 990 million koguo tũgakĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ mongererwo rĩ na hihi Wanjikũ no akĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ thirikari ĩrĩhaga mĩcara na mbeca citũ Ĩ, ithuĩ tũrĩ kenjuge citũ ithuĩ tũrĩhaga magoti na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩra tondũ twanakĩigua deputy president witũ akiuga bũrũri ndũrĩ na mbeca nĩ gwakorirwo makũmbĩ matarĩ na mbia rĩ tũgakĩyũria atĩrĩrĩ hihi ikinya rĩrĩ rĩa kuongerera ĩ namba ĩno tondũ nĩ yakĩongerereka rĩ hihi no ikinya rĩtongoretio nĩ ũgĩ tondũ mbeca ici rĩ no kũruta tũkũruta kwĩ Wanjikũ nama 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 tũrĩhe andũ aya Eh, wa mbere nĩ ma atĩ mũruti wothe wa thirikari whether nĩ CS kana nĩ mũndũ ũrĩa ũhataga kũrĩa gwa kanjũ andũ acio othe marĩhagwo nĩ kĩ nĩ Wanjikũ nĩ niĩ nawe Mbeca iria tũrutaga ciĩ igoti. Na nĩ ũĩ ndĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ maũndũ ma magoti. Kwoguo nĩ tũrĩgĩthondeka mũthenya tũke twarie igoti rĩrĩ ndindaga ngĩra andũ macokie returns rĩ, warogota rĩthiaga kũ? Rĩu ĩyo ĩkĩrĩ ndereti ya mũthenya ũngĩ. No nĩ atĩ nĩ ma othe makũrĩhwo na mbeca cia mũingĩ, na nĩ woria kĩũria woria kana nĩ itua rĩtuĩtwo na ũgĩ. Thirikari nĩ ĩrĩ advisors na gakĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩka atĩa karĩ rũthĩa. Rĩu gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩronire arĩ wega maheane itĩ 50 nĩ kuonania hakĩrĩ ona advice kana gũkĩrĩ na ĩ na gũikarĩra thĩ ũndũ ũcio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩgĩũkĩra ĩtue itĩ nĩ 50 na ti 23 na ti 48 na ti 30. No nginya no nginya hararĩ na a point of decision, informed decision, kana nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ ũrĩa maraikarire na marathondeka na marona tũngĩkĩra itĩ ici rĩ, mbeca cia kũrĩha andũ aya cikuma kũ? Na wa mbere ngwĩciria nĩ ũkoretwo ũkĩigua President William Samoei Ruto akiuga ndagũkomba nja mbeca nja wa bũrũri. Koguo hau ũkagĩa na mwĩhoko angĩkorwo tũtirathiĩ gũkomba mbeca tũrĩhe andũ aya maikarĩire itĩ rĩ, hakĩrĩ ona mwĩhoko. No kũrĩa mbeca cirĩuma rĩ, thirikari tondũ nĩ ĩrekire projection, na gũtirĩ thirikari gũtirĩ ona tabarĩra ona ĩmwe gwa thirikari ĩkagwo gũtarĩ na kĩndũ twĩtaga projections ĩ kana budgeting. Ũgakĩona atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ngĩrĩha CAS mbeca cigana ũna, na koguo no nginya ciga factor in thĩinĩ wa budget. Mũgagĩka projection ya mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 5. Nĩ gũkĩrĩ na iria twĩtaga MTP, nĩ medium term plans, na nĩ gũkĩrĩ na iria long term. Koguo kũringana na MTP iria cikĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, no nginya harĩ na decision karĩ na harĩ na information kana a point of information ya decision iria ciragĩtũmire meke atĩa matue itua rĩu. Nĩ twaugaga kĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩina. Haya, tũkĩhutia rũgano rũu, harĩ ũndũ wa mũico tũngĩenda twarĩrie nĩ atĩ itua rĩrĩ kana andũ arĩa oete kũroneka nĩ mũtukano wa arĩa manakorwo ho. Ndigũkwenda kũmeta old tondũ ngathĩti yauga a mix of old and new, ĩ kana hanakorwo andũ marĩ ho na hihi to gũkorwo nĩ old kĩmĩaka, hihi nĩ andũ makoretwo thirikari-inĩ gwa kahinda, andũ ta hihi ta former governor wa Nairobi Evans Gwĩtwo Evans Kidero. Kidero. Na also nĩ atukanĩtie na andũ erũ hanini hihi kana no tũkiugire nĩ mbeũ njĩthĩ. Na oho gwakĩoneka atĩ nĩ kũrĩ na healthy mix, atĩ mũtukanio mwega wa arũme na atumia, unlike rĩrĩa akĩkire appointment ya cabinet, tondũ cabinet nĩ yaremirwo nĩ gũkinyia two third gender rule. Hau no nyende tũhũre rũhĩ tondũ atumia tũkĩrĩ well represented. No hihi nĩ tũngĩrendire kuona mothiũ, ndikwenda kuga merũ, kana mothiũ methĩ, ngwĩciria kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩretha, mothiũ methĩ hihi, tiga o andũ arĩa tũmenyerete makoretwo ho? Nĩma wa mbere, give it to him, to the president, nĩ aragĩrie mũno gũkinyanĩria itua rĩa two third gender gender rule. Rule nĩguo. Na ngwĩciria ona president wa judiciary ũrĩa warĩ kuo gwĩtwo Maraga nĩ andĩkĩire president marũa akĩmwĩra abunje mbunge nĩ gũkorwo ndĩkinyanĩirie two third gender gender rule. Koguo ũhoro ũcio ũgĩgĩkorwo nĩ ũhoro ũngĩambatĩria ũrugarĩ, na ũmenye nĩ katiba yugĩte, na tugaga atĩrĩrĩ, katiba, kĩrĩa gĩ katiba-inĩ nĩyo bible ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩratongoria. Koguo hatirĩ gaturumo kana e ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtigwo. Okorwo katiba yugĩte two third gender rule, no nginya gĩkinyanĩre. No niĩ ndirĩ nda understand two gender rule ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mwena wa atumia mũno nĩkĩ, na atumia nĩo aingĩ bũrũri ũyũ. Tondũ Arũme boy child ona nĩwe mũhinyĩrĩrie mũno makĩria. Nĩguo. Atumia mangĩuga nĩ magũthiĩ gũthura kuma president nginya MCA, arũme matingĩrica. Nĩ njũĩ. Aikia kura arĩa aingĩ bũrũri ũyũ nĩ ma nĩ nĩ atumia atumia. Na nĩo meyumĩragia. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthaitĩra mũno nũ nĩ mũndũrũme, tondũ ndarĩ na aikia kura aiganu a kũmũtindĩka athiĩ kũ mbunge ĩyo twamĩtaga kinaya, okorwo nĩ wathomete Aca, Gĩthweri okay, wega. nĩ ndĩrona harĩa ũgerete No nĩ ma tondũ atumia nĩ aingĩ mũno. Koguo niĩ ndirĩ ndamenya gender top up ĩkagwo mwena wa atumia nĩkĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ma atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ, no thĩinĩ wa ũtongoria rĩ, ona twathurana tũrĩ aingĩ rĩ, tũtira gũtiraheana. Mũregaga gũthura atumia nĩkĩ? Ona akorera ona arĩa tũthuraga mathiĩ kũrĩa rĩmwe matiheagwo iturwa, koguo reke twanjĩrĩrie na arĩa Njĩra nũ mũthure, nũ wathurire akĩaga kũheo Gwa kahinda gĩturwa. Nĩ ũndũ wa rule ĩyo nĩ ũkoretwo nĩ tũkoretwo tũgĩkinyũkia makinya, koguo hihi no hihi twaheo Ndĩrauga cia kũigana. atĩrĩrĩ, niĩ ndirauga ha top up, ndĩrauga ũhoro wa kuma harĩa mbara nginya ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ voting gũikia kura rĩ, atumia nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa, magĩthura atumia enzao. Nĩ debate ya mũthenya ũngĩ. CAS rĩ, athiũ maũthiũ merũ kana makũrũ, mũndũ nĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrutĩra bũrũri wĩra, either nĩ mũkũrũ kana nĩ mwĩthĩ. Kana nĩ mwĩthĩ. Nĩ ma Young Turks nĩ marĩ na nĩ makoragwo na meciria marahanyũka mũno, tondũ ona niĩ nĩngĩkoretwo thirikari-inĩ na nĩ ũrĩkĩnjĩta haha heane maũndũ marĩa ndanacenjia megiĩ thirikari. Gũkorwo atĩ nĩ ũra nĩ ũranengerwo ciringi mirioni 600 ũgacitua 2.3 billion, na hau nĩ kwĩgana ndegana. Ona gũtuĩka mũndũ ndeyenjaga igoti, no nĩ tũrĩaria. Koguo Young Turks rĩmwe nĩ ũkuona nĩ mareka maũndũ na magacenjia na bũrũri ũgakũra. Nĩ ũraigua nĩ bũrũri ũgĩkũra thikũ ici. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. No nao andũ aya maithe maitũ rĩ, na mũhecimiwa Kimani wa Ngũnjiri wa kũrĩa Bahati akĩrĩ oho, na nĩ awa ndikũmũtengũra kwanja, nĩ mũthoni wakwa. Rĩu nĩ ũkuona nĩ maragĩkorwo ho kana magekĩrwo nĩ ũndũ nyingĩ wa kũ guide andũ aya mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ ũigua andũ aya mbeũ njĩthĩ no makorwo rĩngĩ na meciria marateng'era mũno, na rĩmwe mburĩki nĩ thirikari nĩ yendaga mburĩki kidogo, ndĩkwenda nyingĩ gũteng'erwo mũno maũndũ tũtigaite tũkĩonoria. Koguo maũthiũ marĩa makũrũ marĩa marakĩrehirwo rĩ, nĩ andũ makĩrĩ o kuo na makĩrĩ o na experience. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga, gũtirĩ mũkenya na gũtirĩ kamũkenya, gũtirĩ mwana na rĩana, ithuothe angĩkorwo nĩ ũraikara bũrũri wa Kenya, and especially regardless of your political affiliation, nĩ ũbatiĩ gũkũheo, na angĩkorwo wĩna capacity, mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo kanya ga gũtungata. Rĩu nĩ ũkuona ona gavana Evans Kidoro nĩ araheirwo kanya ga gũkorwo agĩtungata nĩ gũkorwo nĩ mũkenya. Koguo either mũndũ nĩ mũkũrũ kana nĩ mwĩthĩ rĩ, no wega gũkorwo nĩ aheo kanya ga gũtungata. Nĩ tũrakĩona maũthiũ ta mũndũ ũgwĩtwo Jaguar, Dennis Itumbi, maũthiũ ta macio. No wega nĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthiũ wahana ta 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 wa ĩ ta wa wahana ta wĩ mwĩthĩ kana nĩ mĩaka? Tondũ kĩbandĩ nakĩo kiugaga atĩrĩrĩ, na watho wa youth ugaga atĩrĩrĩ, na in fact katiba ĩkĩaria ũhoro wa two gender rule nĩ yaragia nginya ũhoro wa youth gũkorwo me incorporated 30%. Okorwo nĩ mawĩra marĩa maraheanwo, 30% ĩbatiĩ gũthiĩ kũrĩ youth. Okorwo nĩ itĩ ta ici ciraheanwo, 30% cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ kũrĩ youth. Katiba kana harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, youth nĩ mũndũ wothe ũtakĩrĩtie mĩaka 35. 35, wakinya 35. Wakinya 35 ũkeherera ona mbeca cia youth ndũngĩheo. Ndũngĩheo youth fund. Koguo no wega tũkĩone kana nĩ mayuthi nĩ maraheirwo itĩ, na kũringana from where I sit, ndigwĩciria harĩ ona mũyuthi ona ũmwe ũtanaheo ũrakorirwo ũkĩheo gĩtĩ. O, Tukĩrora rungu rwa mĩaka 35. Rungu rwa 35, tukĩrora mĩaka. Koguo no wega tũkorwo tũkĩyũria handũ harĩkũ, handũ hau. Na no wega yuthi nao magakĩnyitanaga nao hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe wao aheo gĩtĩ kana aheo gaturwa ga gũtongoria rĩ, tũgagĩtiga kũrumania mũno, tondũ nĩ wonaga ũmwe wa yuthi kana ũmwe witũ angĩheo kanya rĩ, handũ ha mũkene rĩ, mwanjagia kũrora maroro kana ĩ maũndũ marĩa negative, ũkauga ũyũ araumire nakũ, ona kaba ũyũ ũngĩ no anyita. Koguo no wega na ona yuthi ĩngĩnyitana o ũguo ngugaga, atumia yuthi ĩngĩnyitana, tondũ nao nĩo Nĩ aingĩ. voters, no mauge gũtirĩ mũndũ kuma gĩtĩ gĩa president gũikũrũka nginya MCA, gũikũrũka nginya K, onao no mahote gũkorwo makĩruta mũtongoria wao. No nacio cingĩgĩthua ndongoria itikinyagĩra Ikinyagĩra nyeki. Nyeki. Koguo nĩke tũnyitane, na niĩ nĩ njĩraga andũ mendane, either nĩ atumia mwendane, yuthi mwendane na mũnyitane. Thegere igĩrĩ ciendaine rĩ, itiremagwo nĩ mwatũ. Mũngĩendana na mũnyitane, hinya ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũingĩ mũno, either nĩ atumia kana nĩ yuthi, mangĩnyitana no tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũno makĩria. Na ona tũgĩkĩhinga ndereti ĩyo, ona nĩ tũrakĩona ona ngathĩti nĩ ĩrauga atĩ ona kũ balance nĩ ageretie mũno kũiganania icigo itiganĩte cia bũrũri witũ wa Kenya, kuma tondũ hau kabere nĩ gũkoretwo na mateta atĩ nĩ aragwa mwena ũmwe mũno. Atĩ no kabira igĩrĩ ciratongoria. No ngwĩciria rita rĩrĩ rĩ, ngathĩti ĩrauga nĩ ageretie mũno gũkorwo akĩiganania gũkorwo akĩbalance. Noguo nĩguo wega kuona ũthiũ wa bũrũri. Nĩguo. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Kabamiana gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Ngagĩkũnyita ũgeni mũno makĩria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ na marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ. Ngĩgĩkũririkanagia atĩ no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtanya kĩhumo nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na Deputy President kahinda gatakĩrĩ kũraya, nake tũkĩigue ũrĩa gũkĩenda kwĩra kĩrĩma na bũrũri handũ warũma. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti itũ, ngathĩti ya People Daily harĩa karatathi namba 2 nĩ ĩmũrĩkĩte. Reke ndĩke ndĩmĩige wega tondũ nĩ rũgano hiyo na ndĩakĩra ona kumbe MP nĩ makĩhutagio nĩ ũndũ ũyũ. Homa Bay, mũmbunge wa kũrĩa Homa Bay Town etagwo Peter Kaluma atĩ nĩ akĩmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩrega kũrĩha ciringi ngiri 57 ĩta school fee ĩ kũrĩ mũirĩtu wake kana cia mũirĩtu wake wa mĩaka 13 ũrĩa hihi kũragĩtuĩka nĩ alleged, ĩ kũragĩtuĩka nĩ makoretwo magĩciara na mwendwa wake ũrĩa atakĩhikĩtie mwaka-inĩ wa 2007, na cira ũyũ nĩ ũragĩtwarirwo igoti-inĩ na maragĩkorana na magistrate, I mean legislator kũu agakiuga atĩ mũtumia ũrauga atĩ bithi ĩyo ndĩkĩrĩhĩtwo, nake lawyer wa mũndũ ũgwĩtwo Mr Peter Kaluma nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Homa Bay agakiuga atĩ nĩ kũrĩ na ũira atĩ nĩ makoretwo magĩkĩaranĩria na njĩra ya WhatsApp na agakĩrĩha na agagĩkorwo agĩgĩtũmĩrwo nginya marithiti ĩ kana nginya monania ma kũrĩha cekeri ici, na gũgakĩoneka atĩ rĩu maragucanĩria ũndũ ũgũgĩtwo bithi ya mwana ũyũ. Ngeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma deadbeat, ekĩra deadbeat tondũ mũndũ akĩrĩ na mwena wake akiuga niĩ ndarĩhire, ũyũ ũngĩ akiuga ndarĩhire. Ona MP marĩ no marĩ o kũu. Magũrĩirwo nĩ mũtĩ ũyũ. Oi mũndũrũme. Boy child. Nĩ ũrĩa mũndũrũme ataugaga mbu ndamiuga. Nĩguo. Rĩu rĩ, maũndũ maya ma deadbeats, Niĩ ndiĩtĩkĩtie wa mbere wĩ mũndũrũme na nĩ waciarire kana nĩ wa, ndũĩ kĩu nĩkĩo gĩkũyũ? Ĩĩ, Na niĩ nĩguo. ugaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩguo. Gĩkũyũ kĩega nĩ gũciara. Angĩkorwo nĩ waciarire mwana, no wega kũrera na gũtiramakania waciarire naũ, mwana nĩ waku. Ũcio ũngĩ mũirĩtu kana nyina angĩkorwo mũtikũiguana rĩ, Nĩguo. mwana no waku na mũtikaumanwo. Nĩguo. Na ũcio nĩ ũndũire ona nĩ gũkorwo wĩ responsible. No nao atumia aitũ kana airĩtu aitũ mũndũ ũgwĩtwo noni rĩ, nawe ndũrĩ waho rĩ, nĩma nĩma na mũtungatĩri JJ augaga cora wĩho. Nĩ hagĩte gacora cora wĩho wa crop of ladies Makona nĩ ta wagacĩra wĩ mũndũrũme, na magagĩciria, nĩkĩo ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kana gũtirĩ kĩũmbe weak ta mũndũrũme mbere ya mũndũ mũka. Tũkoragwo twĩ very weak. Nĩ wamahe hitho. Ĩĩ, nĩ very weak. Wamahe thiri. Koguo ũgakĩona rĩngĩ mũndũ rũme rĩ, agakĩingĩrio mũtego-inĩ nĩ mũirĩtu wĩho. No na kĩrĩa mũirĩtu ũyũ arakinyĩra mũno rĩ, wa mbere nĩ ndũĩ nĩ njaragia nao, nĩ maugaga atĩ nĩ marakinyĩra mbegũ breed ĩrĩa, ĩ tondũ angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte mũjumbe rĩ, kĩrĩa angĩciara nĩ kĩ? Ithuĩ twaciarire ngavana kana Hena kaũndũ, Hena kaũndũ. Hena ũtongoria hau. Koguo rĩ, nawe nĩ ũĩ. Ĩ tondũ nĩ mũkĩaragia na airĩtu aya nĩ a rika rĩaku, no tondũ wa rika ndũbĩrĩkaga rĩ, nĩ njũĩ ndwĩ matetera. Ũgagĩtuĩka atĩ rĩngĩ nĩ arakinyĩra breed kana mbeca cia mũndũrũme ũrĩkũ? Tondũ nĩ kũrĩ airĩtu matuĩte gũciara enterprise. Na ndingĩconoka ngiuga ũguo. Wanarũmwo nĩ nyoka nĩ onaga kamũkwa geko atĩa? Agethirimũkwo. Na niĩ ndĩna capacity ya kwaria ndeto ici tondũ nĩ ndĩciũĩ na nĩ ndeto nduĩire. Nĩ kũrĩ airĩtu matuĩte gũciara enterprise business, atĩ ũraciara na mũndũ nĩgetha ũmũkamage mbeca cigana ũna o mweri. Wanaigua nginya mũndũ ũretia mirioni cia kũrera mwana. Mũndũ ũmwe nĩ mbogo. Child support nĩ ciĩtagio na tũgaciona. Mirioni. Koguo no wega andũ aya magĩikare thĩ. Kĩndũ kĩrĩa itangĩ support rĩu nĩ ndeto ĩno nguona ngathĩti-inĩ. Ndĩbatiĩ gũkorwo Ngucanio. ĩgĩkinya haha atĩ nginya ũhoro nĩ wakinya ngathĩti-inĩ na nĩ wanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ. Ũndũ wĩgiĩ ciana, ũyũ nĩ exposure njũru mũno, ũndũ wĩgiĩ ciana ciaku na nĩwe wĩciarĩire. Koguo no wega tũrĩ arũme nyingĩ tũgagĩ take responsibility na ũga take charge. Nĩguo. Rũgano rũu nĩruo tũkwamba gũgĩkĩria naruo, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩrora marĩa mekĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti icio, tondũ nĩ maingĩ mũno makĩgiĩ nginya mũrũrũngano ũrĩa ũgagĩkorwo kuo mũthenya wa Monday, maũndũ matiganĩte, na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe. No kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũkunde tũmaĩ, tũkĩgĩre nditi, tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩka njũkĩ mũhũngairwa gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ndũgathiĩ haraya, reke twambe tũthiĩ matuka-inĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha, bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo ime rĩtaitĩkĩte, ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ. Mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia, tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya. Nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ, twetereire ciĩkĩrwo marigũ, tũkarũrũngana boi-inĩ, tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ. O ta thĩ na ikinya, tũtiumanagwo. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyitanagĩra na niĩ DJ Karizi na niĩ Wangari wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Friday no tarĩki 17 March, Kameme TV tũnyitanĩire na Bethsaida Victory and Hope Church Ruiru Atalam, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Dan wa Mariamu. Nĩ tũragwĩtĩra kwĩna njĩra ya riumĩrĩro kesha kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding minister nĩ Reverend Dan wa Mariamu, na igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ Bishop Ben na Pastor Mwangi Zakayo. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Muigai wa Njoroge, Heze Ndung'u, Joyce Irũngũ, Chege wa Wiri na angĩ aingĩ. Kesha ĩno nĩ ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Martin Janet. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Nĩ kanitha-inĩ wa Bethsaida Victory and Hope Church Ruiru Atalam kwa Reverend Dan wa Mariamu. Nĩ ũgoka na mũrata. Tuko sehemu inajulikana kama Lokoduarang. Jua imepiga kweli, kaunti ya Turkana. Na tumefika hapa kwa hisani ya Lotto Foundation. Nakumbuka madhumuni yetu hapa ni kuangalau kuleta afueni. Sasa hivi ninavyozungumza tumeleta hapa lita 7,000. Wakati wowote ambapo wewe unacheza Lotto unafanikisha shughuli kama hii, shughuli ya kuhakikisha kwamba watu wanapokea maji ili angalau kidogo tupunguze makali ya jua sehemu hapa. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation. which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Twagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ Friday yaku nĩ yakĩanjĩrĩria o wega. Good morning, akĩona hĩndĩ ũrakĩnyitanĩra na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabara nĩ kwĩ Farita Friday na twagĩkorwo twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa tũkĩmũrĩka magathĩti marĩa mekĩrirwo ũritũ na marĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩgĩkũnjũra thĩinĩ wa thirikari, ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na mwena ũrĩa ũngĩ ngakĩmenya atĩ kĩhumo nĩ agĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩharĩria nĩgetha kahinda gatakĩrĩ kũraya tũnyitanĩre na mũnini wa president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya agĩgĩtwarĩria. No kũrĩa mwena wa Facebook, tondũ ndamenya mwĩkuo mũno makĩria, njĩtĩkĩra ndĩkĩmũhutie mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthũrai ũgakiuga good morning. John Gigo ũkiuga DJ Raisini agĩthitha wega, tuma na DJ Raisini tũrĩ onake nĩ ũratũtukanĩria. Engineer Tash wa Nashville ũgakiuga Nyarario nĩ atukania wega mũno biũ, nĩ aheo kĩndũ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kanyi wa Soko Huru na ngagĩkuona na Helen Nyakĩenda na Stevo Aje Mahambo wĩ kũrĩa mwena wa Mlango na Charity Jerry onawe ngagĩkuona mũno makĩria. Na kũrĩa page ya Agnes Nonsizi no ũhote gũkorwo ũgĩkĩnjarĩria onani nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo nĩ tũgĩkĩaranĩria. Nĩ Friday o tũgĩkĩmũrĩkaga magathĩti, tũgagĩtigĩrĩra atĩ nĩ twainĩkĩrĩria kiumia in style. Koguo no ũkorwo ũgĩtwarĩria harĩa hothe ũkĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe. Na kũrĩa mwena wa Twitter tũtigĩtwo na thutha, no tũgũkorwo kuo harĩa kwa Agnes Nonsizi. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy Kimani, good morning wĩ imara daima. Mose wĩ kũrĩa Nanyuki Kangaita, Jesse Njoroge wĩ kũrĩa mwena wa Ndenderũ, tukoloktin ngeithanĩria kũu Ndenderũ, kũu nĩ mũciĩ. Simso onawe ngagĩkuona, Mwas wa Mũgĩ, kijana msafi na Agnes Nyaga. Tũcokererie thĩinĩ wa ngathĩti citũ nagetha tukĩmũre maya mamere mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia rũgano rwĩ ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 4, na tũnyitanie na rũgano rwĩ ngathĩti-inĩ o ĩyo ya People Daily, tondũ nĩ ng'ano irathiĩ na mbere igakĩhutania, na nĩ ciĩgiĩ mũrũrũngano ya Azimio. Ngathĩti ya People Daily karatathi namba 4 ĩraiga atĩ President William Ruto nĩ arĩ na mũbango ũrĩa hihi ũgwĩtĩkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo mass action, kana mĩrũrũngano ĩrĩa tũrakĩona ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Nĩ akĩrĩ na mũbango wa gwĩtĩkĩra ĩgĩthiĩ na mbere, no President William Ruto agakiuga atĩ ona agĩtĩkĩraga ĩthiĩ na mbere, no nginya ahinyĩrĩrie na atĩ etĩkĩrie ĩgĩthiĩ na mbere on one condition, atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩikara ĩna njĩra ya thayũ, nĩ gũtabanio na njĩra ya thayũ. Naho nĩ kũratuĩka atĩ insiders kana andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto nĩ marauga atĩ ikinya rĩrĩ rĩake rĩa gwĩtĩkĩria nĩ rĩroneka tarĩ ikinya rĩa gũkorwo Akĩenda kũnina hinya thirikari kana I mean mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Na gũgagĩtuĩka atĩ nĩ gũkoretwo he andũ marakĩrire magakiuga atĩ ikinya rĩrĩa gwĩtĩkĩria nĩ anine hinya ngwatanĩro ya Azimio. Na karatathi ka namba 5, tũkĩnyitithania rũgano rũu nĩgetha tũkĩrũarĩre hamwe, tondũ ndeto ici nĩ ikuruhanĩtie. Gwagĩtuĩka atĩ I mean, Azimio leader nĩwe Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩgĩthitanga President Ruto nĩ gũkorwo agĩkiuga atĩ nĩ atabanirie ku ya mwaka-inĩ wa 1982 ĩrĩa yakĩrĩ ho na ĩrĩa yagĩtũmire gũkorwo na ngahĩha nyingĩ mũno makĩria. Na oho agakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa oĩkaine gwĩka we nĩ gũkĩrehe ngahĩha. Koguo ndeto ici cierĩ ngakĩona nĩ ikuruhanĩte, tondũ mũthenya wa mwambĩrĩrio na ngathĩti cingĩ nĩ ihutĩtie maũndũ mau na igakiuga, ta ngathĩti ya The Star ĩrauga, Raila arauga atĩ "I am under pressure to call off demonstration". Koguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno rĩrĩ tũtanyĩte atĩ nĩ gũgakorwo na mũrũrũngano mũnene mũno, andũ magĩkĩyumĩria magũthiĩ kũrĩa State House tũtongoretio nĩ Azimio leader Raila Odinga. Nĩ twambire twetĩkanĩria atĩrĩrĩ, President Ruto rĩ, style yake ya leadership nĩ gũkindĩra ũtongoria wake mũno wĩgiĩ gĩsiasa. Na wanaigua ngĩuga thirikari ndĩonagio itina na gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Nĩ gĩkũyũ gũkorwo atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ arenda gũtongoria batoni ya anake, na batoni ĩyo ya anake ndigwĩciria Raila Junior nĩ agakorwo ho, na ndigwĩciria mũirĩtu ũgwĩtwo Winnie Odinga. Niĩ nĩ ngaumĩra ingĩkamona, ingĩkona Winnie Odinga. We nĩ ũkeyumĩria? Niĩ nĩ ngaumĩra, no gũtirĩ hĩndĩ ingĩra anake aitũ marũmĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga thutha o hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake ciĩ mbunge ya East Africa cigĩthũkũma mamirioni. Kwanja marĩhagwo na dola, koguo ona matiraigua ũrugarĩ wa ciringi, tondũ mbunge ya East Africa ĩrĩhagwo na They pay dollar. Marĩhaga na dollars. Koguo ona ciringi ĩngĩgwa mũno rĩ, o matirĩ handũ maraigua ũrugarĩ. In fact, hĩndĩ ĩrĩa ciringi yahinyĩrĩrĩka mũno rĩ, nĩguo nĩ hĩndĩ magacĩrĩte. Nĩ hĩndĩ magacĩrĩte. Koguo ndigwĩciria niĩ no ngorwo hau mũrũrũngano-inĩ ũcio, na ndingĩ encourage kwanja andũ a gwitũ a gũkũ Central makorwo makiumĩra gũthiĩ mĩrũrũngano. Mbara ndĩgunaga na mbara ndĩ mwago. Nĩ gwakũra yakũraga. No mũkorwo mwakĩte bũrũri mĩaka mĩingĩ, no bũrũri ũcio nĩ ũikũrũkaga na mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya ũmwe. He kĩndũ gĩtagwo kamikaze. Andũ arĩa magĩthomire history and government na ũhoro wa haro iria ciekĩrĩ kuo, World War One na World War Two. Kamikaze nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mokĩrĩra thirikari kana mbatoni ĩno yokĩrĩra ĩno ĩngĩ, na mathiĩ atĩ nĩ kũng'ethanĩra. Kĩrĩa gĩkauma hau nĩ rũĩ rwa thakame, na bũrũri ũyũ ũkorwo gũgĩitwo thakame ta ĩrĩa yaitirwo nĩ Mau Mau ĩtaiganĩte. Niĩ ndigwĩciria nĩ wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathi kũingĩra atĩ State House, ũmenye State House nĩ ngitĩre, na hĩndĩ ĩrĩa gũkahingũrĩrwo rithathi no gũkagwa mũndũ, muoyo wa mũndũ na ti wa ngũkũ. Na ndĩrakwĩra, okorwo he kĩndũ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩũru, nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathi kũingĩra State House kĩa hinya. Kĩrĩa kĩngĩkorwo hau nĩ mũito wa bũrũri wa Kenya, na nĩ mũito wa thakame, na nĩ rũĩ rwa thakame. Ti wega gũkorwo atĩ Ruto nĩ ararehe kana nĩ arageria gũtĩm andũ a opposition rĩ, ona ndabatiĩ gũkorwo akĩmatĩm. Ngwĩciria mũndũ wothe thirikari, na nĩkĩo tũthiaga irebe-inĩ mũgacagũra no president wanyu. Ĩ ndũkĩiguaga ona rwĩmbo rũinagwo, mĩtĩ nĩ yoranirie ĩ, mũtare ũkĩuga nga. No hĩndĩ ĩrĩa mwathurire mũtare, kana hĩndĩ ĩrĩa mwathura mũtĩ ũtarĩ na kĩruru, no inyuĩ mũgũkirĩrĩria handũ harĩkũ? Mũngĩgĩthiĩ mũthure mũtĩ wĩna kĩruru rĩ, ĩ mũtĩ wa thirikari ĩrĩa inyuĩ mũrendera. Na no wega, tondũ rĩu nĩrĩo rĩrĩ itua. Andũ nĩ mathire kũrĩa Supreme Court. Raila Odinga nĩ athire Supreme Court, na gũkorwo nĩ subjectire kana nĩ etĩkĩrire gũthiĩ mbere ya igoti nĩgetha atuĩrwo cira na kĩhoto, na cira ũkiumĩka, ũkiumĩra, nĩ kuga Raila Odinga no nginya etĩkĩre atĩ kwĩna president ũmwe kwa ihinda rĩrĩ, one president at a time. Na kau noko kaũndũ karĩa tũtũire tugaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru Kenyatta arĩ kuo. It is one president at a time. Koguo president ũrĩa wĩkuo thaa ici rĩ, nĩ Ruto. Na no nginya onake agerie ũrĩa gũikarĩra na matina merĩ, tondũ gĩtĩ nakĩo kĩu ti kĩhũthũ. Na nĩ kĩendaga mũndũ wĩkinyĩte. Kwoguo gũkorwo nĩ arenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ ũkuona atĩ na mũndũ wothe mũkenya harĩa arĩ abatiĩ gũ pledge loyalty yake kũrĩ president ũrĩa wĩkuo ihinda rĩu, tondũ gũtirĩ president ũngĩ mwĩrĩgĩrĩire, na atĩ president arĩ hau kana maũndũ marĩa wonaga makĩhanĩka siasa-inĩ. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ wathomire maũndũ megiĩ literature rĩ, nĩ taugaga he kĩũndũ gĩtagwo kio cha jamii. Atongoria arĩa mwathura, ũngĩkorwo na mũtongoria o wothe, Ũguo nĩguo tũhana. Ũguo we nĩguo ũhana. Ũguo we, tondũ atongoria nĩ kio cha jamii, tondũ magĩthurirwo nũ na ithuĩ ti mũingĩ wendeire gũthiĩ hau. Koguo ũngĩkorwo na mũtongoria na wone ũtongoria o wothe o ũrĩa ũkwenda kuona, ũmenye mũhana atĩa. Ũguo nĩguo tũhana. Ithuĩ ndwathomire literature? Ona ndĩ kĩrathi thaa ici. Ona wĩ kĩrathi. Nĩ ũĩ kĩndũ twĩtaga kio cha jamii. Cha jamii. Koguo warora ũtongoria ũkona nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wetwarire gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ wehĩtithirie. Ona hĩndĩ ĩrĩa Raila endaga kwĩhĩtithia, ndahotire kwĩhĩtithia. Koguo no wega andũ marore maũndũ critically. Biacara cia mũgĩkũyũ nĩcio cingĩũnũhĩka mũno. Ona tiga kũhũrwo na mahiga, ona gũkorwo atĩ andũ nĩ magũkorwo matirahingũra mawĩra na kĩ. Na ciana nĩ cigakorwo Guoya. cigĩcoka thukuru In fact, he Monday. ngathĩti ndiramenya nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ ngereire ngathĩti nyingĩ, na aciari nĩ morĩtie midterm yambe ikaikare ĩngĩ. Tondũ haro iria cigakorwo street-inĩ ĩno mũthenya wa Monday, angĩkorwo andũ nĩ makaumĩra Nĩ ũguo. makarũrũngana. No niĩ ndĩramera kwanja mũndũ wothe wa rika rĩakwa, ti wega gũkorwo magĩthiĩ mũrũrũngano. No niĩ nĩ ndauga, na niĩ nĩ ngũrora haha njuge, niĩ ingĩkorwo na mũirĩtu wa Odinga hau ũgwĩtwo Winnie Odinga, akorwo ithe mbere Winnie na Raila Junior hau, niĩ nĩ ngathiĩ. No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo ciana ciake acitwarĩte mbunge ya East Africa, acoke oye anake aitũ arĩa me desperate, atuĩke nĩo arathiĩ gũ subject kana nĩo arathiĩ kũrũrũnganithia mahũrwo rithathi makue. Angĩkorwo nĩ gũgathio mũrũrũngano ũcio, no wega mũrũrũngano ũcio ũkorwo ũrĩ wa thayũ, na ndirona ũrĩa mũrũrũngano ũngĩkorwo ũrĩ wa thayũ, tondũ wa kĩ? Wa mbere, Raila Odinga rĩ, niĩ ndirĩ ndamũ understand wega. Kĩndũ kĩa mbere augaga thirikari ĩno ĩnyihie thogora wa mũtũrĩre, na ngwĩciria no wega ithuothe twambe tũtĩkanĩrie mũtũrĩre nĩ Nĩ ũthiĩte rĩendekithia rĩega, nĩguo. nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, na rĩu nĩ ũkuona nginya mũtu na maguta, maũndũ mothe nĩ rambatĩra. Koguo rĩ, hau tũramba tũgetĩkanĩria in principle na to Raila Odinga, twĩ ta bũrũri wa Kenya, atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgũithĩria mũkenya wa kawaida mũtũrĩre ũke thĩ. Nĩ tũretĩkanĩria in principle mũtũrĩre nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thĩ, no harĩa itarĩ nyingĩ ndamũ understand rĩ, acokaga rĩu kau nĩ kanua mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩo rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ndĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩwatho kana ũrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Akauga thirikari ĩno rĩ, ĩ gĩtĩ-inĩ illegitimately, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũgarũ na wa ũngĩkorwo ũkĩũria thirikari ĩ mũgarũ na watho gĩtĩ-inĩ atĩ ĩnyihie ngarama ya mũtũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ wona kinaya twagĩtaga atĩa? Nĩ irony. Irony. Tondũ angĩkorwo thirikari ndĩrĩ kuo na kĩwatho rĩ, ĩgũkĩgũithia mũtũrĩre atĩa? Koguo no wega wa mbere Raila Odinga na advisors ciake macagũre nĩkĩ marenda, either mauge thirikari ndĩrĩ kuo kana kana makiuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩkuo na nĩ ĩikarĩire wega, rĩu nĩ ĩgĩke atĩa ĩnyihie mũtũrĩre. No ndũngĩkorwo ũkiuga ndĩikarĩire, mwena ũngĩ ũgacoka ĩgũkĩnyihia atĩa angĩkorwo ndĩrĩ na mahinya na mawatho macio? Koguo no wega na nĩ ma ũguo araugire atĩ nĩ akoretwo arĩ pressure, tondũ ona niĩ ndĩ ũmwe nyandĩkĩire Raila Odinga marũa. Niĩ personally Mĩano wa Ndirango ngamwĩra ĩno ti njĩra njega kwanja ya kũhũthĩra yuthi, tondũ niĩ nĩ njaragĩria mũno ũhoro wĩgiĩ yuthi matigakorwo makĩhũthĩka mĩrũrũngano-inĩ. No nake President William Ruto rĩ, no wega akorwo akĩgũagũa nĩgetha ahote kũ accommodate andũ aingĩ, na tondũ bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩa ũtamũthurire, othe nĩ akenya na magũikara na makĩrĩ na their democratic right. Koguo no wega agĩkorwo agĩka atĩa, akĩma accommodate ona kuonania atĩ e willing gũkorwo nĩ ara accommodate kila mũndũ, tondũ president akoragwo arĩ symbol of national unity. Tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kabamiano. Nĩ magathĩti tũrakĩmũrĩka thĩinĩ wa Njũkĩ Mũhũngairwa, o tũgĩtanyaga atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Deputy President witũ nĩwe Rigathĩ Gachagua. Ngakĩona meharĩrĩria no maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Karen, kũrĩa arakĩarĩria andĩki a mohoro kuma nyũmba itiganĩte, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩika mũikarĩri witũ kũu mwena wa gĩtĩ gitũ kũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, nĩwe ũgũkorwo agĩgĩtũ represent na akorwo agĩkĩũria ciũria. Na nĩguo twagĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, nĩ njũĩ thirikari njerũ ketũmĩte njerũ tondũ ndĩgĩikarĩte mũno, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthegea ĩgĩkĩyũmba, na tũgakĩona mĩario mĩingĩ mũno ĩtiganĩte ĩkoretwo ĩho, na thirikari ĩgagĩtindĩkwo mũno tondũ nĩ ĩkoretwo na mĩrũrũngano, na ndiũĩ kana mamwe ma maũndũ marĩa nĩmo Deputy President egũkorwo agĩkĩhutia na mũno makĩria. Ngakĩona mũthenya ũmũthĩ hata gũtwarĩria na rũthiomi rũrũ tũrakĩiguithania nawe, tondũ mũthenya wa kiumia nĩ tuonire agĩkĩarĩria hihi bũrũri wa Kenya wothe, no mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ angĩkorwo tũrakĩaranĩria rũthiomi rũrũ, nĩ egũkorwo hihi agĩkĩaria maũndũ megiĩ gĩikaro kana gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central na hihi maũndũ matiganĩte. Koguo kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ahũri a mbica ngakĩona nĩ marebanga, cameras nĩ irabangwo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Maina Kĩhumo. Na ngagĩkũria na njĩra ya gĩtĩo, no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook, tũgũkorwo tũgĩkũmemerekirie ĩmwe kwa ĩmwe, ona we wĩ nja wa itoka cia Kenya, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya Deputy President witũ rĩ ekwenda gũtwĩra atĩa. Nĩ tuonete agĩthiĩ ciikaro itiganĩte, na toguo mũndũ mĩario ya Kabamiano ngũkĩongo ngĩkĩmĩongerera hanga ngĩkĩmĩenda ndora, nĩ augaga, "I am an honest man," na aragia ũrĩa kũrĩ. Ona mũthenya wa Sunday nĩ ahinyĩrĩirie akiuga we aragia maũndũ ũrĩa kũrĩ. Ahota gũkorwo hihi atongoria angĩ arĩa makoretwo ho kabere matihotete gũkorwo makĩaria ndeto cararũkũ ĩ, kana magĩta gĩciko gĩciko na magĩgĩta kana gĩtige gwĩtwo gĩciko kĩnene. Koguo nĩ augaga we nĩ mũndũ wa ũma, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kenda gũkĩigua ũma wake agĩkĩaranĩria na nyũmba itiganĩte cia mohoro. No ũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ, no ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ na rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.kamemetv.co.ke, we wĩ nja wa itoka cia Kenya, ona we hihi wĩ obici-inĩ waku korwo nĩ warahũka, tondũ ririkana maũndũ maya mothe nĩ matũhutagia o ta a Kenya. Na kahinda gatakĩrĩ kũraihu rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na Moina Kĩhumo agĩkĩũria ciũria on behalf o ithuĩ. Na o tũgĩthiĩ na mbere na Kabamiano, nĩ ngwenda tũhutie rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, karatathi namba 7. Nĩ rũgano rwĩgiĩ IEBC gũkorwo ĩkĩ review boundaries kana mĩhaka ĩrĩa ĩkoretwo ĩho, tondũ gwa kahinda karaihu nĩ tũkoretwo hihi tũta-reviewĩte mĩhaka, na tũkona nĩ tũciaranĩte na njĩra nene kana nĩ tuongererekete, na gũgakorwo hihi nĩ gũgũbatara na constituency ingĩ njerũ cigũkorwo ikĩ accommodate kana ikĩnyita ũigĩrĩrĩki kana wongerereki wa andũ ũrĩa wongererekete kahinda karaihu. Na ĩgakiuga rĩu maũndũ mothe makĩrĩ sawa, tondũ ambunge kana members of parliament nĩ marakĩrĩkirie kũhĩtũkia budget additional, nĩ budget ya kuongererwo ya 7.2 billion, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro ũyũ wa gũkorwo boundaries kana mĩhaka itũ ĩkĩrorwo na ritho rĩtiganĩte. Nĩ tũĩ gwa kahinda karaihu nĩ gũkoretwo na mateta, gĩcigo kĩmwe nĩ kĩramũkĩra mbeca nyingĩ kĩna andũ anini, gĩkĩ kĩngĩ kĩramũkĩra mbeca nini kĩna andũ aingĩ. Na ambunge aya makoretwo makĩ approve report ĩno yakĩneanirwo nĩ Budget and Appropriation Committee, ĩrĩa yakĩandĩkithirie gũkorwo atĩ IEBC magĩkĩnengerwo mbeca na magakĩorekithwo another bilioni ĩngĩ ĩmwe ya gũkorwo ĩgĩ construct kana ĩgĩthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo uchaguzi center. Na gwakĩoneka allocation ĩno kana mbeca ici nĩ cithiĩte nĩ over and above ceiling ya 4.25 billion ĩrĩa commission yanengeretwo gũkorwo ĩgĩkĩmanage ũndũ ũyũ. Na gũgagĩtuĩka atĩ rĩtana rĩrĩ nĩrĩo rĩkĩrĩ ho nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩiganania mbeca iria cio kana mahinya marĩa meho na ũrĩa andũ makĩrĩ. Na gakĩoneka ihinda rĩa mũico rĩrĩa gwakoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo boundary review nĩ between 8 to 12 years. I mean, article constitution ĩgakiuga o gatagatĩ ka mĩaka 8 nginya mĩaka 12 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ review mĩhaka itũ, tondũ andũ nĩ magakĩongerereka. Na nĩ ma nĩ katiba ĩkoragwo ĩkiuga, na nĩ article 82, ndũĩ nĩ wega. What from a point of reference, article 89. 89 2, sorry, article 89 2 ya katiba gaitũ nĩ yugaga atĩrĩrĩ, twarĩkia mĩaka 8 nginya mĩaka 12, hau gatagatĩ, ĩ thutha wa mĩaka 8 kana tũgakĩheo twacererwo mũno rĩ, Nĩguo mĩaka 12, nĩ ũrĩa mwandĩki ugaga atĩrĩrĩ, Gũkinya wĩra nĩ thaa 2, no wacererwo mũno rĩ, nĩ Wakinya na nuthu. Nĩ 2:30. Nĩguo. Wacererwo mũno, koguo no ũingĩre thaa 2, no ndũgakĩingĩrie 2:30. Koguo kuma hĩndĩ ĩrĩa tuoire census rĩ, mwaka wa 2019 rĩ, gũkorwo atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcoka, kana gũkorwo nĩ twabatiĩ gũkorwo tũgĩcoka gũkorwo tũgĩtarwo rĩngĩ, kana katiba kana boundary cigĩkwo, cikĩrorwo rĩngĩ, na nĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2022 on average. No rĩu twagĩthiĩ mũno rĩ, tũtigakĩrie 2024, tondũ nĩ mĩaka 8, 8, 10 ĩrathiraga 2022. Okay. Koguo nĩ tũkĩrĩtie 8 already. Nĩ tũkĩrĩtie 8 tũgakinya 10, rĩu twatigie ĩngĩ ĩngĩ 2, nĩguo. Rĩu tũkiuga nĩ tũkinye mwaka wa 2024, na nĩ next year rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtarwo rĩngĩ. Ti gũtarwo rĩngĩ, tũkĩ review boundary Mĩhaka. Na tũrore mĩhaka itũ. Na nĩkĩ niĩ ndanarũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ niĩ na tũkĩrĩ atongoria aingĩ arĩa itabucagia ngĩuga ũhoro wa ciringi 1, mũndũ ũmwe na voti 1. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca irũmĩrĩre andũ, no ti mĩgũnda kana nyanja cia mĩgũnda kana mĩtitũ kana ĩ ũrĩa gũkĩigana wariĩ. Niĩ njugaga mbeca cirũmĩrĩre mũndũ ũrĩa waikirie kura, na gũkorwo mũndũ ũrĩa waikirie kura nĩ kuga nĩwe ũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ matungata either ma barabara, thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kũgarũra mĩhaka rĩ, nĩ kuga atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ta haha Rũirũ, Rũirũ nĩ ũkuona nĩ nene mũno, nginya Gĩthũrai no ĩ within Rũirũ constituency. Ta Gĩthũrai nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ constituency ĩ wika. Ĩ wika. Kũrĩa gwitũ Laikipia rĩ, na nĩguo gũkĩrĩ na andũ aingĩ na nene rĩ, tũrĩ constituency ithatũ peke yake, Laikipia East, Laikipia West, Laikipia North. Ĩngĩkorwo ĩkĩongererwo ĩmwe Central rĩ, nĩ kuga atĩ ona CDF nĩ yoka ĩkĩ ĩ makĩria ma ciringi 100. Na koguo gũkorwo atĩ tuonaga ciringi tuonaga ciringi mirioni 300 rĩ, tũngĩongererwo 100 tũtingĩthũra twake mathibitarĩ na mabara. Ngwĩciria haha no wega mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie rĩ, nĩ tũthiĩ tũkagayanie mĩhaka rĩngĩ, mĩhaka ĩyo ĩrorwo wega na ciringi ĩrũmĩrĩre mũndũ ũrĩa waikirie kura. Ke tũtirihĩre hau, na nĩ tũgũkiuga kwahĩria ĩngĩ nĩ tũgũkĩaranĩria nĩgetha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Karen, tũkĩnyitanĩre na deputy president witũ tũgĩtongoria Maina Kĩhumo, tũkĩigue nake ũrĩa ekwenda gũkorwo agĩkĩra bũrũri witũ wa Kenya na aikari a kĩrĩma. Tũthiĩ kũrĩa ĩmwe nginya Karen. Na ũrĩa matũnyitĩrĩire na President William Ruto gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire. Kwa kerĩ, njoe mweke ũyũ handũ ha nyina wa Gachagua ndĩmwamũkĩre mũciĩ ũyũ wakwa.